Gũkũ nĩ itũra rĩa Mũthika gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyandarua, na mahiga maya nĩ kĩonereria kĩa atĩ gũkũ nĩ kũndũ kũmũ, naguo tĩri ndũngĩagĩrĩra mĩmera mĩingĩ tiga o ĩrĩa mĩnini ĩngĩhota gwĩtiria riũa. Ĩndĩ ona thengia wa ũguo, mũingĩ wa gũkũ nĩ ũrageria kũhĩmbĩria ũrĩmi wa waru, ona gũtuĩka kũrĩ na thĩna mũnene wa wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũhotometie wĩrutĩri wao. Maĩ marĩa monekaga gũkũ nĩ ma mĩtaro na makoragwo kũraihu na kũrĩa mũingĩ ũyũ ũikaraga, na ningĩ makoragwo na gĩko, ũguo ona kũhũthĩra maĩ maya nĩ kuga mũingĩ wa gũkũ ũkoragwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Nĩ tũrĩ thĩna wa maĩ biũ, ĩkabidi tũkanyuaga maĩ ma dam marĩa maranyuo nĩ kila kitu. Maĩ macio rĩrĩ kwarĩte ũguo kwarĩte Januari, tukakorwo nginya tutirona maĩ tũngĩnyua. Ile kitu inatusumbua ni maji area hii. Ile maji tunatumia ndio inatumiwa na punda, ndio inatumiwa na umbwa. Sisi tunatumia maji ambaye haifai kutumiwa na binadamu kabisa. Ataaramu wa maũndũ megiĩ ũrĩmi arĩa makoretwo makĩheana gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi gũkũ maugĩte atĩ gĩcigo kĩa Nyandarua ya rũgongo kĩrĩ na ũhotekeku wa gũkorwo na bothi mũnene, no wagi wa maĩ ũkonekana gũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ kĩhĩngĩca kĩnene kũrĩ ũkinyanĩria wa ũndũ ũyũ. Huku tunaona kumekauka sana, kwa hivyo kusustain viazi hakuna enough moisture kwa mchanga, ama pia environment does not favor the production of potato. Gavana witũ tũngĩkũhoya ũiguĩre atimia tha tondũ nĩ waciari na nĩo marĩ na mawĩra marĩa maritũ. Aikari aya marauga gĩthomo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩmahũra njeki na njĩra nene, kuona ona thengia wa wagi wa maĩ no makoretwo makĩongerera tani cia waru iria marutaga, makiuga korwo maĩ no monekane kwa wũingĩ no mateithĩke ona makĩria. Kwara riũa tũtirĩ na maĩ tũkiuga atĩ nĩ tũkũhingũrĩra tũhe waru iria citũ maĩ. Waru citũ ikoma, tukorwo nĩ mbeũ ĩrĩa tũrahetwo na tukerwo nginya nĩ maciaro marĩa tũrerĩgĩrĩire kũgetha. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ ũyũ ũrahoya thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩnyitanĩre na atongoria angĩ mamenjere ithima cia maĩ nĩguo mahote gũkũria mĩmera yao wega, na ningĩ nĩguo magĩe na maĩ mega ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Ona nĩ Ngai ũgĩteithĩtie tondũ maĩ maya ma demu marakĩnyuo nĩ indo ciothe. Koguo ithuĩ no twende tũngĩona ũndũ tũngĩteithĩka, twambe ona tũkĩharvest tũheo matangi ma maĩ, o mũciĩ ũgĩe gatangi ka tũmaĩ twa kũnyua, tũgakĩgĩrĩra indo ici ingĩ maĩ demu. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere.